Gatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru tugakwenda muno o riri turathie hakuhi gukorwo tugikungwira mwaka umwe wa gukorwo twi onia kana gukorwo tugiuka gwaku mucii o rucini tugakwenda muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithui ni undu wa guthie na mbere na kunyitirira Kameme TV muthegi wa ruriri ni ututuite ithui tukorwo turi ahotani ona turio gakenge gacua na ni ngatho muno rucini ruru turenda twarike kurora gatheti citu uria ciakorwo cikiuga na twina thiini wa studio twina muthuri ti Zaki Kinuthia twina mundu gwitwo Taki kuma kuria witeithie na twina mugeni umuthi mundu gwitwo Simba kuma kuria Runyenjes wiga wodi yakwita kwate Runyenjes Central ni ngatho muno ni undu wa my cousin you hikanetie kuria mwana wa Runyenjes ni njokite kuona ngona sio mbaya sana no ni tamu yake mbaya yo tukaja toro ni turariwo atano ri na ko ndo meet the people na kwanza kwa ugwira migunda minene muno meno undu uria wageririe muno horo wa Runyenjes ri ni barabara ati magecom ithuĩ tũgĩcomplain ati tutire na barabara o mara complain makauga atiriri ino ya mara muona tutikwenda turenda twikirwo ũguo mburu no ari issue njega muno kamwe tutie na pole gukwira ũguo thi Nyanza thaa ici na haha niho igua ngiuka tiki kana ki ithuĩ gĩkũyũ twĩte kamucemanio ũrĩa keri twĩte kamucemanio ga keri mburu Nyanza thaa ici igura twari na event kũrĩa gwakwa wĩteithie mokire makimaka ati ni ndiretia ni ndirekirie karamika kilomita 2 kwa drona kapoto urona kamwe thaa ici president umeta kwa thi kuma haria Ruiru nginya haria Tatu City ngari yakwa iraguthire mutaro maguru maekate hau yurite mapoto ithuĩ Central mburu atongoria aitu ona timu atheri ni Mount Kenya this is the time Uhuru aturirikane mburu kwina kiriro thaa ici muthi tungita mucemanio thaa ici tuge twaririe mathina maria mwinao gutiri kindu na kimwe turarie rumio rumwe gavana wa Murang'a gavana wa Kiambu gavana wa Embu gavana wa reke matwite tuikare thi turanie ciu igire ithatu no riu tuguteithika atia Zaka angikorwo twanjiririe riu kwanjiriria kwaria uria tukunyitana nigetha tugateithiriria Ruto akwaya gituteithika that is material mathina mure na niwe gatwire andu atire maratwirorera kugikinya gavana wanyu kana senator wanyu kana women rep wanyu kana abugera muthurite ona IMCA taruta me haha athuri kuheka gitio no marugame mbere yanyu mwaka uyu 2018 no uyu 2019 no ucio 2020 mamuhe uhoro wa githurano kia mwaka wa 2022 acio ni ndamuhe rutha mukamaingata reke twarie ho ama reke twe uguo mucemani cio reke twite tuge atiriri mundu wothe ura engage na politics cia 2022 na ni mundu muthure ucio ne remeragwo wamuona ugiririe tumire na bakora tuhure iboko tondu wira uria wathurirwo ti wa gwika siasa ni iguka na nyo mugaikorwo kumugika siasa guti mundu kamuria but now is the time wali Martin Luther King akiuga now is the time to make better the promises that we promised our people no igire uria ogeka tari zakine gwe horo aramu yekirite ni ndo igana magiruga mamoige ni njikite okuma ndoira wabici na ngimekuo for 10 times tari gwito wira ni muingi gwiciye ni moe ni kuhita thero na gwethora itai guciarana muracihire family murarikirie guciara family kuria Murang'a riu ni family sitaka family plan family cietherwo tutawa turia tumeragio niguo theru ndigakorwo na ihinda ria mweri niguo nugo icio ciothe ucio niguo irora umuingi kuria Murang'a na ihe ikiruithio maundu ma wana let's agree ni wana wikuo na to gwitu toku kwina thina wathie na guku kiriro kina Ikuru Nyandarua andu no gukaya Embu no gukaya Meru Tharaka-Nithi no gukaya uraruga Kiambu gwitu guku gwa Taki andu no gukaya marakaya reke tuge atiriri reta kuganaga no gwitu gwaku no ko mona uria no gwi Kiambu thiru gatwari horo ama gwi Kiambu ningi njohi ndiraitwo ati tondu atiragirwo igoke gaitwo ndiragurwo Murang'a na Nairobi goke goitwo Kiambu irio Kiambu iraitwo ku ni guti kugura ragurwo etuke itwo ku kwanyi. They have fundamental problems na muthurire wirika kuhuruka ri ni amwikana go yariria yaku ari wetirwo governor wa Home Gakuru God rest in peace muthuri ucio niambiririe kaundu na ni wari chairman wa economic summit ati riu reke itwarie na miarie githira na magicoka macinani kuma na ikipia kwa bata all the way nginya Nyandarua guka Kiambu guikuruka magikara thi andu 10 counties makigea muthuri ucio as a chairman makimwira undu wa mbere ni twikare the twiurie abi better economically ciuria cikiambia kuria wa bora makeiguo na maundu mare mothe maheirwo kiuria kia mbere kiria mundu ucio amoririe atiriri reri
todo neyo ima maaini ri nerorete ruguru ri tugwika atia nayo makirorana akimera ke ndimwire tugwika rekei tuthondeke tu sabril na ni milioni 200 peke yake gakanyita hareme reiri rari nene ri muke munyitithanitie tumirie indo citu na tumirie andu aitu mundu agakorwo ati agikorwo ero nyejes na arenda guthie Mombatha hanyitithanio kareri either geguthie na nyuki kana geguthie kore geguthie kunyitana na reri nene gukagia na substation andu aitu magatorwo kore marenda na mirigo igoka ikoima kore oima na indo ciaku igoke gaitwo hau handu haguthie manyamu metagwo Gasijui depot no nginya tugie na ciurie na turanie maundu manene umuthi kuma muthuri ucio ahurukire magavana ndigo macemanitie Mount Kenya ndaigua ni horo ama manino uyu aragucia gwake uyu nake no kuhagurwo enda kuhagurwo uyu nake no nyundo yuma nacio yondo citari na kuria iri reke tuikare thi na ninyu mikore macinani. Let us tell the people the truth. Na inyu murathi tuthikiriria ikarai thi mwiyurie gavana wanyu ni ari horo wa mai ni ari oka kuhingura mujadala kana moka mathiko mujadala wa uka kuhingura indo cietirwo production lines ni kaundu kariku gavana wanyu ahetwo mbeca ni muthamaki witu wa bururi Uhuru Kenyatta na akaheo mbeca iria munganagirio kuwa muthenya mbeca icio netemeka nacio kana ogu kana makari manene na nyu muhurage ruhi muhuragire andu athe ruhi riwe thine ria evona monete tariu I can shock you Nyeri yes Kiambu yes na Embu those three counties they are likely to lose 500 million niundo saveri erekirwe ya inter household about poverty irona niri ati icio three counties ni itongete muno na wathi kuroria county ta ya Busia kuratwikire no ruana kweratwikire mo puara kugu twathi kugambia cia national government twathi poverty index ni rand disadvantage Kiambu Nyeri and Embu kwatwika cio ni atongu muno so wasio the three counties will lose 500 million among the four the 500 million ile sport ndio akurenga miario ri uraria uhoro wa budgetary allocation mbeca iria ciheana ino national government yes equalization fund kogu no equalization fund yes ino iraririrua ri the other last week but one gutie na public participation on ino yaretetwe ni senate it means at those three counties will lose 500 million each ungithie kuroria tukiga thibitari the level 5 hospitals the three counties will also lose because asiengene marongererwe mbia cia ku improve the level 5 hospitals but Embu Nyeri and Kiambu they will lose kiuria ni atiriri taru andu aria maukire gwika savi gwetu Embu maumete na kuria Busia niguo na niho macokirie report kuga andu aya kuku ni gutonge muno no makiuga Busia ni kuthine what are leaders doing atongoria etu ni maramenya kwina such issues nundu Nondo unkere mwone kwa mundu you can use the formula to make sure no one disadvantage other counties. That is the problem. The other day noronire oyo MP akevira motion ya level 6 at the county ya Mombasa maokered with the bitara yao itweke level 6. How many MPs do we have mathire kuga wanatu Mount Kenya kana area cia Embu kana Kiambu ne tukwenda wanatu tu uplift with the bitari mo kana igire etwike level 6 nigitumio rego Embu ne ranegena niondo most of patients 60% aria maratumira level 5 hospital Embu momete kire nyaga others ni Tharaka Nithi riu no reguca musie makiuga gatukwira wa iguru afandage thibitari niondo no cannot do that the only thing to do ni to make sure ni to improve level 5 Embu twike level 6 so that we can accommodate center inyu muri athura what are the MPs doing inyu muri athura no moge hihi gukinyia maoni tondu wero wanyu kire county na ni reke njari tondire muthure na ni ngwarite na guoya nduge tirire nduguitu kure kwanyu karati nari constituency ya Rarire ni muri MP kure gwetiro rinyeje ni kuri MP mukurino wa mbere in the history of our Kenyan politics kuigira bunge niguo ne rutaga kiigira kiremba ni ndu wa kuri Mr Speaker kana igira kio hathie sana kio ngina kega riu reke ngwire muingi wa Ngai na niguo wetagwo muingi wa Ndama nduri na hoti wa guka guthie public participation nduri na hoti wa kuigira bathi uke Nairobi warie na Mr Speaker Muturi nduri na hoti wa guthie State House kwarie na President Uhuru Kenyatta na nduri na hoti wa guthie guikara na committee cia equalization fund cia ciuga national government cia CRE niguo Commission of Revenue Allocation CRA andu aya mathurirwo ri wira wao wari ucio representation na ni waragia muno ndeto icio ha ndungu representation niguo mathondeke registration na macoke ma oversight the government niguo oversight na registration ni tuge ni mekaga
representation ire tondu kurorete gutuika kwe mbeca itakuheano ni ndo amathibitari ri kwanyu Kiambu ri ona gwitu mona ngandireciria no gutukira guturia twaku ri aba people aria twathurire me senate aria twathurire me national assembly niki mareka na ninyu gutigira andu aitu mubunge wanyu ri mutumia wanyu murugamiriri ri then eta wanyu ri mwamathurire mahurage nguo bathi tu makire ya bigiji. That's a question. Mr. Buru, I will make it very short and very passionate about it. Mount Kenya, if you is turaria oro 2022. No gutire urari taru kwa wodi kwina andu marihitwo gukagwiciragia ati ndeka kaundu magakagutha. No anyita nigetha matinda kuona Mount Kenya mundu oraumira akagwatiri ndeka no mwani kugwira ati ni tureka rami ni turaka thoko matindaga Buru. That is ahena issue njega muno ati ithui turarus 500 million. Thibitari witaithie gutire. Thibitari ya Thika irasabu Murang'a irasabu Machakos na irasabu kuma huko Nairobi. The same na ya Kiambu goko Kiambu town. But our leaders that is egeka kaundu Buru atongoria mbere kungutha ni abunge MPs na mundu wothe warugamaga MP, and that is the problem. Arona wewe threat no ndarona atiriri guku wi ugikona Buru mundu thaisi kwijaga agikuhe nguo ura ari tu ta campaigners ithi ati tu campaigners ati we wakirio ukari atiriri ndumwekite nigetha ocabithio uyu no irresponsible twina thina kiriro kiakwa ni atiriri uguo wauga thaisi we are benefiting nothing with the SGR thaisi mugiti ithe ndokire gukura kuma Mombasa thaisi maraka dual carriage gari cirathondekwo bara nene kuma Nairobi cithita Mombasa. That is double allocations. Aikoro mugithi wathondekagwo nigetha reduce jam wi munagithondeka bara ingi yaki bara yo ni uknetigwo gwakwo yako kuma guku ithi ginya na nyuki twakereria guku gwitu tuke Mount Kenya twitu ma MP maitu na governor baba yao tonwe chairman wa trade okay atwite musemani tu ma governor mothe ma Mount Kenya twaragie gaitu umuthi Mount Kenya tunginyitana na tutikari horo wa national government ngirikia Buru twina kiriro twita generation yakwa in the next 10 years to come Mount Kenya together mutongorie na compass twagite guko gwitu after president yeuma tukona thina uria mutai tuna gutire kindu na kimwe ona ndigwitikana no mutigakwe ngoro turi okuo turi ndigwitikana na andu ariri we ureira niki no raira Zaka no raira Simba niki andu acio andu ithuothe twi haha gutire mundu tangithondeka mutongoria reke tuingire issue ingi tondu bado no issue ya mabarabara bwana Taki we ni uthiete gwitu Nyanduma we ni uthiete njugite rari muno no ndiukite Nyanduma thibitari iria irari peke yake thibitari iria ngiuga ni ra make sense niki Jabi tatu atiriri mundu we Nyanduma ri agigakinya Kijabi ri ni urona distance hiyo na tiritiri ya githemba kiu mutumia agicierera Kijabi athinjwo ri agukinya atia gwake na ni nyu muratwira ati guku uhoro wa 2022 riu ri turarĩrĩria cia barabara ri na by the way discussion ino twagea nayo haha ri reke tumithondeke nayo na kiuria kia muthenya wa muthe turia atiriri we haria uikarite ri ni urona mutongoria waku kana ni urona utongoria uria mwathurire kana ni MCA kana ni MP kana ni governor uria mwathurire tondu senator matigikoragwo na woman rep tondu senator matigikoragwo na mbeca marahuthira no tuge atongoria aria twathurire ri we ni urona atongoria acio mieri iria tu makoretwo thiini wa utongoria nginyagia ihinda riri ni urona marutite wira na njira iria yagiriire kana ni maragukenia utongoria ucio ni uragukenia kana ni tukinyite handu tukanjia kuga ngai na ari korwo ni hindi githurano kirekwo umuthi aya ketombe twiki atiri tugucokereria hau Taki riu ri nayo thirikari ni yambiriirie mihango ya kugeria kunina muthianiriro uria ukoragwo wa ngari uria ukoragwo guku mucii wa Nairobi ira kuratindite mihango ya kuigira keheri-ini ngari cia ukui wa muingi barabara iria irahuthiraga barabara-ini nene ya kuma kuria Thika guthie mucii guka mucii wa Nairobi ikinya riri iratacukirio riri kuri ona mubango ungi wa gwaka barabara ingi ya kuma kuria mwena wa Narok guthie Mai Mahiu niguo gwithema na gutharara kwa mihango ya ukui riria kwaura na barabara iyo kurengeka mwena wa Suswa. Gwatinda mihango ya kwaka rangi mutune barabara-ini ya gatandatu mwena-ini wa motho wa barabara nene ya kuma Thika guthie Nairobi iria yambiriirie mwena wa Roysambu yukite nginya guku mucii wa Nairobi na iria rihuthikaga ni mbathi cia ukui wa muingi ari igere-ini iria kunina muthianiro wa ngari guku Nairobi.
Barabara ĩno noyo ĩrĩhũthĩkaga nĩ mbathi iria irarehirwo nĩ thirikari cia NYS gũteithĩrĩria harĩ kũnina thĩna ũyũ, iria rĩu irĩhũthĩraga mũtaratara wa BRT harĩ kũheana motungata macio, makĩria rĩrĩ irongoreirio gũkinya namba yacio nginyagia 900 gũkĩringithanio na 27 iria iraruta wĩra ndagĩka-inĩ ĩno. Kũigwo keheri-inĩ kwa njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Nairobi nĩ mũtaratara ũmwe ũrĩa ũrĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa kũnina mũthianĩro wa ngari makĩria taũni-inĩ ya Nairobi. Watho wa kũhũthĩra njĩra ĩno ũkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra mũthĩ. Mũtaratara wa BRT ũrĩa ũrarugũrio bũrũri-inĩ ũkuoya mũhiano wa taũni ya Bogota bũrũri-inĩ wa Colombia, ũrĩa ũkoretwo ũkĩiyũkio nĩ mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ, amu nĩ wahotire kũnina mũthianĩro wa ngari taũni-inĩ ĩyo kaumana na mũtaratara ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ bũrũri tũrigainie wa Tanzania na ũrĩa matunda maguo mambĩrĩirie kuonekana. Nao Akenya arĩa twaranĩirie nao magĩteanĩria kũigwo keheri-inĩ kwa barabara ĩno, makiuga gũkorwo arĩ hinya watho wayo gũthingatwo. Kũringana mauga tabarĩra icio na rori cituko mwena wacio rĩ rĩngĩtũteithia tondũ mũthigari ũcio nĩ ndarĩkoragwo thaa ciothe na nĩ twacorerwo harĩa. Ona thaa ici bara coretwo mwena wa rori na kwĩ mwena ũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera. Koguo niĩ ndinona magĩtũteithĩrĩria hanini. Makĩona ĩteithĩrĩrie ngari ici cia thirikari rĩ tondũ nĩcio mara-consider mũno rĩ. For example ta ambulance rĩ handũ ha gũtinda ĩgĩkorwo ĩkĩnyitwo nĩ jamu rĩ nĩ ĩkoragwo ĩna ũhũthũ kũgerera ĩkorwo ĩkĩgera bara ĩyo yarĩ. Kũigwo keheri-inĩ kwa barabara ĩno gũkĩte mũthenya ũrĩa minista wa barabara na waki James Macharia gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũkui, kũrĩa ahithũririe atĩ thutha wa waki wa barabara ĩyo kũrĩka, ngari iria irĩ na ũkui wa andũ makĩria wa 14 nocio irĩtĩkĩragio kũingĩra taũni-inĩ ya Nairobi. That if we have a compliant BRT bus, it will be carrying about 100. And so the plan is to involve the operators in transforming themselves from the 14-seater, which is what they have through the circles, to get hold of these big buses. So as we have the NYS coming in as a stopgap measure. Ningĩ nĩ athire na mbere na kũheana mũhiano wa ngari iria irĩtĩkĩragio mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wa itũmi cia gũtangĩkĩra maũndũ ma hinahi na mĩtino. You know, NYS got a lot of other commitments and obligations, and whereas they are helping to mitigate a very urgent and critical problem. Timu yake makĩria rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha nĩ rũithũririe atĩ ministry ĩyo nĩ ĩrabanga gwaka barabara ĩngĩ ya mwanya mwena wa Maĩ Mahiũ nĩguo kũrĩra gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio makĩria rĩrĩa barabara ĩyo yatuĩka rĩrĩa kwaura. Yes. I think when you look at the way the fault line is going, it's like it's going towards the hill, the Longonot. And so going south, it doesn't seem to go far because I think from the road, it goes about 15 meters to the south, but it goes about 2 kilometers up towards the hill. And that's why our main worry is the Maimayu, Naivasha Road, and this one of going to Narok. And that's why when we asked the DG to quickly look at the extent, particularly in that area, is it going beyond where we are anticipating, or it is just localized around that area and going towards the hill? Beginning and end of this fault line, to make sure it's nowhere close to the SGR. The SGR is actually 40 kilometers away. And so we feel very confident, but having said that, we still have to play safe. So we have directed also the SGR engineers to make sure that they factor that as we do phase 2A. No na kũrĩ ũguo ministry ĩyo nĩ yũririe Kenya kũgĩa na wetereri harĩ tabarĩra cia waki wa barabara iria irathiĩ na mbere, amu Akenya aingĩ marateng'era gũciruta mahĩtia ona waki wacio ũtarĩ ũrarĩka. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũkui na kũgacĩrithia ũkui thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ gũkoretwo na jamu nyingĩ mũno. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi kana namba 2 na ngwĩraga information nĩ free. Information nĩ free, koguo ndũkanetĩkĩre kũhenio
The more you know, the better you are. Karatathi ka namba igire niko karitio horo wa barabara yo ya Thika Road na kiria kiratuma ikorwo gicorwo. The government has moved to reduce traffic snarl up on Thika Superhighway after it announced that the road will have a dedicated lane for PSVs. This is in line with the government's plan for a bus rapid transport system to ease traffic flow on major roads in the city. Odo ni ukuona ta kuruta wira na ni ukuona ta atongoria aitu mararuta wira na njira iria yagirire na njira we iragukenia. Tuhurire thimu kifugo 7 inya kifugo 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kifugo 7 3 5 7 8 8 7 6 3 mundu etagwo Michael Joseph ri hindi mwa kiuga atiriri Kenyans have peculiar calling habits na nie nginyita ngiuga Kenyans are very peculiar. Riu ri ni twathondekerwo lane iho dedicated ya kuga ino ni ya bathi iria high capacity na ngari cia emergency tukurumirira Kenyans maithina ya kurumirira watho. In fact no na kwena jamu ria mama offering ucio no so Kenyans generally maithina ya kurumirira watho, and the idea is very good and we actually support it. Nundu anongithie kururia kundu ta China, that is how their loads imanagagwa. That's the only way unge manage jam. Angekorwa ni ngari even in speed ngari irikathi between below 80 ni thie neno iria 100 nigetha ndukone boda mbere yaku ithiete na 40 nawe wina ngari ithiete na 100 ni agukosa a lot of jam ndo tuvituka nake ndukona. So this is the best way possible, but kiria tungioria ni enforcement. Let's make sure ati athigari aria maikuo the traffic police ni magukora mai strict nigetha makande ku enforce that. No thigari ici iria EACC marokire marauga nio moy ungumania gukira andu aria angi othe thiini wa Kenya ngima. That is the problem. Yone othe na ni undu tawa PSV na ni meze muno gwika ugu, and they have even ways ni avangu ni makoragwo na tuzira twingi muno taru wanatikwangi menya makivesana mundu vau muraroko ria murango vagisetwa kanyamu we munene ya kumbe mtu ashachukua. So thiko icio na iragwithio thi mundu aunganagie. That is the challenge. Kenyans, they have good laws, but enforcement is the biggest problem. Takini tukuhota kurumirira watho uyu tondu riu angikorwo uthiaga barabara-ini ugakora inyitanite ukarigwo ikai kwina accident haria mbere wacoka wakinya haria mbere ri hatire there is nothing going on no itha mundu ukoverapite mawatho maya ma githemba giki na kuongerera nyamu cia githemba giki ni gututeithiriria kana haha ningi ni gwete turate eno ni gutumira Panadol kuhonia cancer. Aturenda kuhonia murimu wa cancer ugitumira Panadol. Hena maundu matangihotegekana na thina uria haria turi Kenya state ni haria Koreans, Malaysia, Singapore mari mathina maya mothe mehoi maumite mothe na meciria maitu. Kenya ithu twenda maundu ma microwave generation. Ino ni microwave generation, maundu ma short term. Ati muthe ndenda gukira ndiciri uria gutonga, not process iria gutonga nayo. Process they don't care about the process, they care about the instant things. Ino they gufuatwo ni undu turatumira the same andu aria turatumira no aria mari thina witu wa gucenjia maundu maya. Omothe nduguthi wone ona jamu ino yothe i Nairobi na accident ciothe ci Nairobi cirakoswo ni human error. Ti ati niki kana ki aria magirwo ku enforce sheria ni thina witu. Ona tungithondeka sheria njega atia tumikire icing njega atia gutai na mundu guka na watho wa Matiang'i kana wa Micuki gutiri undu tugwika ati we wanyitwo haria oko wi muthigari oinuke atiri undu ngitwika uyu ni ndiona ena kihonia no ugu niguo Uganda na Tanzania mekite. So tungifuata uria mekite tigo copy paste tugona niki gitumite process ino oi iko ijega muno Dubai, iko ijega muno China na iko ijega muno ha neighbors aito China. No dia kagota ya wakine twira gwatiriri kirimu nikio githomaga na ibuku riakio no mugethoma na ibuku ria reke tuthome maundu mega ma kwina muku Zak hindi mwendekire uguo ngingira ngari yari pick up na twena mundu umwe driver twari nie nake tutwarithitie hindi ni 5:30 hwaini tutwarithitie uguo ri ngimwira atiri ngiona ni hambia kugia na ngari ngimwira niki mundu ituragithie tuhituke hituka ari tuikarite ri he bara igiri atarenda kugera
Ngimuria niki bwana twende ni murata wako is a Ugandan kijiracha akiambia gutheka ngimuria kwa nini unacheka kijira unaona hiyo ndio kubafu ile iko Kenya ngimuria sasa mimi nakwambia uingie gari twende hiyo ndio gigitheka kimundo kiu keke murata is a friend of mine riu ri twarikia gukinya muciiri ni anjirire kire kigiriria gere laini so twacereirwo twari kundu gwetagwo Washington DC taumaga handu hetagwo Winchester tuikurukite Washington DC handu hetwathia guikara twathia nyumba taumete kuria ngima handu Maryland kumbe faraisi ararega kugera igiri ciitagwo high capacity vehicles HCV ngimuri high capacity vehicle what does that mean akijira leni no ri ona ndugathake kwa seko yandikitwo hare iguru gitukora maboard ma green highway no itu maboard ma sign maure simakoragwo all over ona guku ni tukiri maingi ma gukikwira ure kurathi Mombasa na guku yandikitwo HCV2 HCV riu hau twari ri hau hatiari handike hau handikitwo HCV3 HCV4 na karo 4 and above ugu ni kugatiriri high capacity vehicles carrying 3 people nicio cigi kugera reni yo high capacity vehicle carrying more than 4 people niyo igi kugera reni yo ya muico ugu ni kugatiriri priority ya thirikari ri ikoragwo utilitarian to make the lives of as many people as possible better and easier if that would mean mundu atirotaki ahinyiririo ni undu ithu turetatu hau niho thirikari yukaga kugikinya thirikari he undu ngeka turetatu tukene ona ko utakida gukena ni gwika tondu we no atige ngari yake mucio ingire matatu no atige na ingire matatu ne gukinya mbere koguo priority ya barabara ici ire na kuda kwenda ni America Tanzania is doing the same Asian Tigers is doing the same Europe is all over ni andu aingi mateithike tondu ni thaigira kari gakwa ri twina takina muheshimiwa nawe ri tukari tu nituna tukari tu twituna ri oko ni twanyitu tukunyitirwo hamwe no ko ni ciherire ithe tutuo emwe ri iyo jamu ni athira tukuka tuhitukite na tuthie kore turathi tugicokaga no nikikigire gitwingira matatu ni undu ore cihana matatu cia Kenya ni undu wa nginya rudeness ya operators ni undu wa maundu you are afraid tondu nginya mundu ragutwara ndu kana professional no na ngari ndu kana ni njega na mikora ni mikora ndui nikio tuma wone ndamakinyita ngari ciao angikorwo thirikari ni renda andu aingi makiria muno makene especially aruti a wira ara mathia na ngari ri no nginya meke undu umwe no nginya meke ugo marekire ira na nigu ma support muririkane wega matana kinya haha turabete koigwa atia ni turi kuogwa na kiriu na NYS exactly ngari cia NYS ni cio irathondekerwo bara inu reke ngwire ni turaiguite ni ciriukaga ciambe cikuwe ina ciambe gukua riu ri minister uria docket ya NYS irungu rwa kiri arari bunge na rauga atiriri thaici turaria na inyuiri we are procuring high capacity vehicles as NYS NYS ni agura ngari high capacity no high capacity ni kuga atia ni ngari irakuwa andu 150 bathi njega gibathi kinene ati gioka githurai na drop off cieho kura twikire atiriri na wega ni ngumuthomera ha thimu-ini kura twikire atiriri bathi yo ka rugama yambiririe kahawa iriukaga igakuwa andu kahawa igacoka igakuwa andu drop off icio cikire ha igakuwa andu handu hetirwo githurai igacoka igakuwa andu githurai igoka Roysambu igacoka igakuira Allsops ria muico igokithiete ne ndo igana hindi muri andu 150 na nigikari kiega muno angi ni marugamite ni megukinyita ngari icio ni mucio na nicigikoragwo ciekuo ndenda ndemurutire niguo riri ndiwe ndeto ingona ona ndakanyita kanyamu kau kura tukatiriri bathi ici iri kuringana uria ira minister augire ri cire kuagira andu pick up hari andu mareyagirwo hambere ni githurai igacoka makoerwo Kasarani magacoka makoerwo Roysambu na Outer Ring moero hau gutire mundu ngirekio hau mbere ya hau tondu ngari iri thiaga straight ikarekia andu a mbere Tomboya ikarekia andu a keri GPO Tomboya ni haria posta mundu wa keri ikarekio GPO mundu wa gatatu ikarekio community mundu wa kana ikarekio Churu Road Mara Road Hospital Road KNH kogo ni bathi rimwe na guku egaturikania taoni igokethiete kogo tigari cia ukakuruga mataoni ati araruga ni gugutumira kanyamu kau kogo tigari ya ukakuruga mataoni ugo teyetereiria andu uria ukoraga mabathi maya na reke ndimwire andu aitu kuri andu metagwo operators of matatu na ndiramwirwo matongoretio ni uria etagwo Kimutai your days are numbered ahiukeirwo muno your days are numbered na reke ngwire uguo oiga ugikona mundu utari nguo agikuhe ura mundu winjaga arakuhe nguo ikire wigie kumugurira rithu oiga andu metagwo matatu operators reke ndimwire akenya ngai
na hati kugana turagana ati mundu wetirwo macharia mena president Kenyatta. Yes, if they have ever done something important and right in this country, nigo thondeka kabarabara kau na andu marori atiriri ai ni riu nyitwo ni jamuke hau reke ngwire ni ukunyitwo we areciria ati no ukagere kau kabara no nginya mugaikare kura ihuta thathi wa munyuko tondu ndungikagera aiko ngari yaku ti high capacity vehicle na ni ngari ya gukua andu icio turagwita igana rimwe maraugire kuma andu 80 bathi iri kuaga andu kuma 80 cieho nginya cia magana meri kuringana ire mai ukigura ati waingira ngari iyo riu na urionaga it is senseless gutinda uhinyete maguta uguo na mbure kigakari gaku na heki bathi kiroka kihiukite uguo githiete kingikurekirie tene utiga kari gaku no umethika na ngari yaku uyu metige haria guo kahawa uingire kimatatu giki no he point wa ruta point ya bata muno tondu thino uria tukoragwo naguo munene muno thiini wa bururi ukoragwo ni enforcement ya anything o tuguo ndu no nginya hagakorwo hena kaundu kau ka enforcement tondu agikorwo riu ndronire mundu akiaria uhoro wa bathi icio cia NYS ni ndiragia na mweke wa kuingira bathi yo ya NYS no ndronire andu makiaria uhoro wa bathi yo ya NYS na ndronire mundu ucio araugire atiri ona ndaramenya by the way ni kigitumite tukorwo tukihuthira bathi ingi tondu one professionalism ire e bathi ina icio utheru uria we thiini wa bathi iyo discipline ya gutwarithia iria e thiini wa ngari iyo ukaigua atiri waikarira in fact ati araikariria uguo akaigua ate thiini wa Boeing ta mendega-ini ni undu uria iratwarithio wega maundu meri undu wa mbere ku maintain atia uguo no undu wa keriri enforcement tondu ni urehaga thina ri niyo tugwika atia nigetha tutigirire ati ni kura enforce na njira iria yagirire ati andu matikwanjiriria kuhuthira reni iyo no ria itagirire munyitirira point iyo tu ethimu Kameme TV hello Nangwa poro magalo sine romode de mo gamuno gura good morning too uko na ve kana kwa gafio twacokia ngatho muno ni gutuhurira thimu ni ndongereria senyo sabiriyo ni taki ndaithika muno Balza que no se ongi no no etagwo Simba kina ile kama muno twageithika wakere ninge mukare ile na nyina maina na ila maina me hali akaga ngari kada rai turiega muno matima mitambo ine rĩu rĩ ohara pale no na ni no makitie muno tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũramakĩra mbere nĩ ũndũ wa akuye aheani abiria ngari cikuaga thirĩ ndero hacia matatũ na nĩguo irorokĩkaga atĩrĩ ciunaga watho rĩ ũcio noguo ũramakia kana na ikũrũmĩrĩra tondũ niĩ woni wakwa nĩ irĩ ona akorwo bara ĩno ya kũkeheri-inĩ biũ tiga ũguo tĩragayo haha mwena-inĩ korwo super highway gĩakwo nĩguo mekire rĩ merwo mahũthĩre service rĩ mathondekaga service raini rĩ ile koro indirect uguo kini kyo kingirari kihonia no ni matatũ kwanjĩria ikoragwo Thika Road ona he yakĩtwo ũguo no iguaga kwĩna tũmaũndũ twĩhokeiguaga mũndũ wa personal kĩũndũ kĩrĩa tigekanywo nĩ mũndũ wa matatũ no haramagia kana andũ matatũ na gũtuĩkaga kũrũmĩrĩra watho ũcio gwatuĩka atĩ oiga kũrambia ũmũthĩ tũgũkĩona gũgũthiĩ no korwo makĩte tene ta ĩkorwo indirect tuge tole makitega service ati ngari cia kiroga cio kando wetu ukiona kana nigekurumiriro aya nitweterere tuone ni ngatho muno ni ndwa gutuhurira thimu gĩa na muthenya mwega wena umithio bwana ngura thank you tuethi mweke muthegi wa rurire rikiratha good morning uhoro waku ucio nie uhoro wa Thika kwana atia gutire na uru mwana wa Thika tugacokia ngatho muno ni undu wa gutuhurira thimu ucio monyire wa waya thank you muno ni ukwenda gutwira atia rucindi ruru munyiri ndumwe maundu mere waturia uhoro wa bara undu wa mbere no uhoro wa tongoria twacagurire kana ni ukenetio nio kana tukenetio nio abocokia kiu ni ukenetio ni atongoria aku kana ni urerira ni ukenetio ni atongoria aria wathurire kana ni urerira tamba ugeithirie thuri acio twageithika itanamba kwario nake aya wakeri ri tukenetio nio na tugacoka tukarakario no koguo mera tirini matigwite mwena na matigwite mwena uyu oni turona andu amwe magi perform andu amwe mathire toro koguo tukauga atiriri tondu ona ngeranwa no ngurani ri tukaiga mundu otoria president araigire ma minister make mundu arimo ni kuruta wira ri
ndageterere undu ungi no kanyoi kuigirirwo enjwo uguo tukiri ona meho ri mena time aya kiuria kiu kingi uhoro wa bara aya uhoro wa bara ri njugi atiriri eno thie na mbere niturakuigua Munyiri tuona wega barabara nĩ ciakĩganio cia ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ personally reke ngwĩre ndũng'ũ witũ Kenyans hello thiĩ na mbere nĩtũrakuigua Munyiri Kenyans kĩrĩa mekaga rĩ no kwaga tu kũmbĩ mawatho gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga tũgĩe na jam na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo wega tondũ nginya barabara ĩno ĩgĩakwo rĩ yakagwo nĩ ũndũ wa jam yehere na turona o mathina maria mari ho mbere no mariho oguo tukaiga nĩ ithuĩ kwaga we control oguo tũngĩ control ikona jamu na hani to nĩ kuona ngoro nĩ ta mũndũ wa mũkui wa mũingĩ ũkona arũgamĩte bara agĩkua athii ahingĩrĩirie ngari ingĩ ta 5 kana 10 na thutha oguo tũngĩyaga gũtirĩ jamu ĩngĩgakorwo thĩinĩ wa Thika Road. Aya, nĩ ngatho mũno Munyiri nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na wagĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio na ũgeithie mũno andũ a Thika. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ ndũng'ũ. Njuke tũrĩe nyama na tũke na mwathi na tũkuongerera nginya Zaki group-inĩ ĩyo. Aya, ũndũ ũngĩ rĩ. Tondũ tũracokeria mũno Waititu ĩja kwĩrire ũguo. Atĩ? Ĩja tũracokeria gavana witũ ngatho mũno. Ndawa ndĩrakũria tũracioya thibitarĩ rĩ. Nĩ ũranjĩrire ũguo. Hau mũndũ ekawega nĩ eka wega. Mũndũ eka wega nĩ erwo nĩ eka wega. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Munyiri. Nĩtuwe kijana msafi. Kijana msafi tena urukire nyaga kwina thayũ. Kia mũtũgũ mũkwara huko wega. Kia mũtũgũ tũkwara huko wega. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ngetheria tongoria suma bataki na tak. Ndũgeithĩka mũno. Ngetheria nĩ ibaye mwaro. Mwaro mũno. Mbeta wa kijana msafi kuma kia mũtũgũ. Thank you. Na nĩnakena nĩ ũndũ wa gũkũigua nĩ ũrarĩrĩria bũrũri wega. Asante. Na ũkarĩrĩria andũ aya mbuna andũ akĩrĩ nyaga warũba. Thank you. Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩbaka. Rĩu ndũng'ũ nĩ mũthiĩte wega mũno na bau tũthiĩte kameme twarĩte andũ barĩa magĩrĩire no ũndũ icio kinya ĩrarĩrĩria nĩ abata mũno ta rĩu ndĩrona barabara ĩrarutirwe akorwo thirikari no ĩbote kũrekereria Mboineti bau ena wĩra mũritũ mũno akorwo nĩ kũbota thirikari kũmĩrekereria ĩtonyie andũ kabarabarani kau ũmenye jamu nĩ twanina no ũmenye mathaa marĩa maingĩ ta rĩu tũkoragwo ta rĩu niĩ ngoragwo ngĩthiĩ Nairobi mavinda marĩa ndĩrathiĩ Nairobi ngoragwo ngĩtageti mathaa mathatũ kinya mathaa merĩ ana mathaa merĩ na kĩndũ no kuona rĩu kũrwa matatũ no ciĩngutue thĩinĩ wa barabara ĩno mĩinire nĩ ndĩrona ta katũngĩ tonyua tũngĩ koragwo tũkĩthiĩ Nairobi tani kuma Embu kana Kĩrĩnyaga kũthiĩ Nairobi gĩkinyaga nĩ thaa rĩmwe na nuthu kana thaa rĩmwe tondũ speed yakwa ndiaga megana rĩu ndũng'ũ ngona kaũndũ kau na gata kangĩtũteithia na ngona kaũndũ kau nĩ gũtũteithia mũtongoria andũ acio nĩ mareciria wega. Aya, thengio mũno kijana msafi. Na atĩrĩrĩ kijana msafi tana kũreke ũthiĩ. Ngũria atĩrĩrĩ. Atongoria arĩa we wathurire rĩ. Gũkinyia ihinda rĩrĩ nĩ ũraigua magũkenetie kana nĩ ũrerira? Rĩu ndũng'ũ kĩu kĩũria nĩ kĩritũ gũcokia for now. No nĩ ndĩreciria tondũ atongoria ũmũthĩ deputy president na aroka kũrĩa gwĩta kũndũ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Mwea na ndĩreciria atongoria mothe matĩ TV-inĩ koguo no mbote kwaria merekere mwena ũcio mothe. Aya Atongoria rĩ nĩ mararuta wĩra no barĩa maremirwo nĩ mabarabara niĩ ndĩtekũbenania ndũng'ũ nundu na matikathikĩrĩria bau barabara ũboro wa barabara nĩ maremirwo tondũ tarĩ president no kĩrĩa kĩbĩtũkia barabara ĩno ya gũkũ gwitũ no njua president gatũbenirie agĩũka kĩbĩtũkia barabara no kuma twathurire ngavana ndarĩ aria ũboro wa barabara ĩno mũndũ ũrĩa turagang'anaga na barabara ĩno no MP nonyita no rĩu ndabota kũbũrithia ndũng'ũ kameme tũrĩ mĩaka ngiri. Thengio mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia andũ acio mũno. Tukĩrĩkĩrĩria enforcement tũkũmĩka atĩa? Enforcement wa mbere nĩ discipline ya matatu the vehicle owners and vehicle users. Iyo by the way heria hakiri-inĩ ciaku. Iyo nĩkĩo kwĩna enforcement. Tondũ discipline nĩ twagire meni. Discipline enforcement no wananchi o ene ndugakuiwe nĩ ngari ina thĩna
people must speak out na nä tå koretwo tå kä encourage we no twire ngari we rogenda gende mwikare mwatha tugiti why are you accepting ni kuma tene that was my biggest problem ndionthe na atwa ngari ya matatu na ena thina ni undu nie nekarira giti giakwa ngine ova musivi ndietagirira ati kwirwa genda ngibeca kwa kanyamu kengi kapau ati wikare etagwo sosa why and I've paid uhari viate igana kuma runyenje nginya embu negana ke then I have my seat but the problem is okoraga Kenyans they are very good they are very cool koguo nio matumagirwo none kanyiririe we are good na our good sometimes egosero advantage koguo enforcement no ayukire angikorwa Kenyans and waya matkueto na maratumira ni makwaria mona muthigari rugamia ngari police guku kwina thina why are we 20 runa Kenyans mekaga atia makithithana kadava usionekane hata ni sisi ni turatethania kuna watho so we must also be able to join thigari the enforcers tumatethererie nigetha mavote enforcement mbona taki mundu maya ni meri wa mbere ni kugia na githomo kia andu aria marandikwo wira ucio wa enforcement andu aingi aria mahetwo wira wa enforcement anti guthomithio mathomithagio turari uhoro wa thigari riu niguo ndakora nginya thigari tondu na gwitu wina enforcement aria mararwara haro ya njohi no koria ni ukaigua aingi ni gukuoya jack ukaguhe wira uyu koguo arenjia ci yaku imuko waku na kwi uria kwandikite no ti githomo giaku wa keri gikoguo mweshimiwa auga kiria gitumite Kenya aingi makire ni kwaga mundu mangikaira amathikiririe hingo aria yari kwa micoke ati ndamenyaga ati ndaregana giti kiu ndikwirwo nyume ngari-ini ndauga egeugire ebu micoke hari ari ni aguthikiriria riu thina munene muno ni implementers a watho uguo ni Matiang'i arauga ha ni tukurikia na ararikia rethi uguo niguo tukwenda waziri wothe oko wiri to wira waku wa migunda oko wero oheare title within this time ikaguo oko na gutima guthaitha maundu maya meri tondu thina uria twinaguo muno ti wake gwire mu Kenya akinyitie handu akenderio guoya ginya kwaria kiria kingoro yake ni agite riu rigukwira ati Mr. Buru enforcement ni toro skuru wakeri reke supervisor wao ahe wananchi hinya ati ungiona ko ni tani MC jitagwo Macharia he no ndu tareka wega muno nyendie nyanika hau no gutungiteithania no riu Kenya aiko gukagwire Buru ndakwira ati Zaki ni arendia dawa ukwira Zaki ndirwo ni Macharia ni urendia dawa tondu we ni gena keza kia kuhea acio niguo thina na twina guo guku Zaki enforcement ni maundu meri no ndo mbere ni inywe the media the media has a very good role na wera wa media taru heka video uronete kararutiro ni andu wa media gathaka muno kegie na manga na Nairobi Kitengera na maga Kajiado na maga highway kegie borithi uria mariaga mbeca gagithondekwo wega ni andu wa media akioya mbeca cikiguithio thi akiuma hau uria coka nginya akaina ni uria mbeca cingihire nginya arainira rwimbo bara ni gukena Kanyamko karatumire ministry ya transport na interior security iruta wira mwega muno wa gukorwo riu ni mara crack down koguo enforcement ya mbere ni andu a media na ngumuthaire nyothe handu muri nyambiririe na the most esteemed media max that is Kameme TV Kameme FM K24 na icio ingi cia rungurwa ni ngumuthaira muthina mbere na wira ucio wa kumurika korwo imwe maitho ma muingi na maitho ma thirikari enforcement ya kere ni ati we have the right person right now mundu wetagwo Fred Matiang'i tondu niwe minister wa borithi kitumete uguo simply niguo tondu borithi niwe enforcers Matiang'i can decide na tutuye kana hi niguo megwika the cabinet secretary can decide magie na specialized police unit ya kumanaga highways kana ya kuhakikishaga undu toyo tureka tondu undu mugenire utirabatara andu aingi borithi commit peke yake restore training oko ni kuruta Malaysia kana China whatever mathimo ni rio kumanage go maundu tamaya tucoke tukire kamera everywhere turi handu ngari iraga tondu kamera igakuoya ikoya namba yaku weka mistake ugithiire next station ugacharge instant charges niguo weka mistake ukacharge oro ugathira ugathii ukariha ugathie uguo ni gatha tuiharite wina sekunde 30 ndedithiria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na cabinet yake na andu othe marutaga rungu rwake ngai mwega wiro murathi kuruta wa gutuma bururi itu ikare wega ndakwendithiria ka president and you have my loyalty as a citizen as a man who voted for you ndakwendithiria wega tondu you mean well na ithuĩ twĩ gũkũ rungu rwaku twahoya Ngai atuhe hinya nĩguo tukiruta wĩra turutaga wĩra twĩho na andũ arĩa
othe magithuritwo aya ndungu ona ndamendithiria wega tondu negene ria muingi no ritume mariganirwo kirege tumina magathurwo sekunde ciaku thate ni ciathira kugo mukiruta wira wega no na andu othe maratwirorera matinde wega haria othe maguku ni ndahoya mukenya wothe waragia ruthiomi ruru rwitu ndakuhoya na gitio kinene ndinyihitie wiroragire Kameme TV Kameme family tondu guku no kuo undiluted and the truth maragia guku no ku Kameme makwira kuhuana urugo kuhuana ndahoya andu othe a Kenya haria muri hoera atongoria itu tondu kwina mbegu ihanditwo guiku Mount Kenya ya kuhura na gucambiriria atongoria aria manaruta wira ni ndamuhoya reke tutige siasa tukahura 2021 thank you ugohoro niĩ nĩ gũcokeria Kameme ngatho nĩ ũndũ wa gũtũva this platform ya kwaraniria na mũthikĩrĩria na mwĩroreri na njokerie ngatho president na tumwĩre twe as Mount Kenya as people of Embu nĩ tũkũmũsupport na ngĩmũririkanagia tu gwĩka ũndũ karakanyĩrĩria wananchi na njĩra nguvi ka NHIF hustlers wako na shida ya 500 nĩ athia manyivanyivĩrie ma come up na good policy NHIF kwĩ hustlers ni soke 200 kana 250 nigetha wana my joy the four agenda the four one of the big four universal health care that one is a serious problem kuria ground mashinani tugathie kundu na tondu nduri woka guku hindi ngiri turikagia haha tukeheria nyamu ici ci haha ndo na DJ ni aingirire tukanjia kwibarita ndake na ya horo wa NHIF thank you to juga goka ngono ndora ndi mwira urokai twambe tuhinge thank you muno umire Embu umuthi thank you muno ni undu wa kuroka otho muthuri na kioro gikuria raire